Nĩ mwago wa ngemi cia rũraya igongona rĩrĩa rĩraharĩrĩrio gĩcigo-inĩ gĩa Seattle bũrũri-inĩ wa Amerika, Akenya makĩnyitanĩra gũkũngũĩra ũndũire. Mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua arĩ hamwe na mũtongoria wa PLP Martha Karua arĩ ageni a mwanya mathiĩte na mbere kũruta thirikari ya Kenya Kwanza mahĩtia gũkũ makĩmĩkuruhania na ũthũkangia wa biacara hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mũndũ ũcio aratwendera wega ta nyũmba itũ nĩguo nĩ mũramenya nĩ aracaririe mĩkora ĩrathũkia indo cia andũ a nyũmba itũ. Mwena riboti aracaria mĩkora ĩgathiĩ gũthũkia indo, gũcina indo kũrĩa Meru, kũrĩa Kĩrĩnyaga, kũrĩa Murang'a, akĩenda nyũmba itũ ĩthire. No Ngai ndagwĩtĩkĩra tondũ nyũmba itũ nĩ ndathime. Gachagua arauga thirikari ya President Ruto nĩ ĩtirikĩte mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na ũguo koya mage kũgwatanĩra kĩũteti. Mwarĩria andũ arĩa me mũciĩ nĩ mũkũmarĩria mũmere kwa Wainga tũtigeka atĩa, kwa Wainga tũtigeka atĩa. Ningĩ kara mũndũ ndagacokia harĩa gekire atĩa. Ningĩ Mũgĩkũyũ ndatahĩkaga karĩa kĩ. Mwĩre andũ acio matũteithie kwehutia akunyanĩria kĩ arĩa maratũkunyanĩra. Unity is very important na tuweke Kenya mbele ya matumaini yetu. So whoever becomes a flag bearer will be supported by everybody. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa PLP Martha Karua akĩgereka mĩtaratara ya wathani wa bũrũri wa Amerika honge-inĩ cia thirikari, augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yagĩire kĩene honge itiganĩte. If we desire a better Kenya, we have to look for better leadership, not leadership that resembles the leadership that is there, not leadership ambayo itawateka nyara, itawaua na itapora pesa yenu. Mĩto ya mĩario ĩrĩa yendekithĩtio nĩ Raila Odinga kũnina ũrugarĩ wa kĩũteti onayo nĩ yagĩirwo kĩene, Gachagua akiuga Raila ena rekondi ya kwĩhang'ĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.